areringithanĩtie thĩ akeringithania thĩ agĩtahĩkaga na tathikĩrĩria ũrĩa kũrathire na mbere. Uma wĩigĩrĩrĩku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ twamũkĩre kũhĩtũkĩra www.kameme.co.ke Facebook Kameme FM Official, Twitter at Kameme 101. Kawembe no kalakala tiwa aragĩtwarĩra mũirĩtu Choma Choma ĩnatwaru aracoka mũirĩtu arakiuga atĩrĩrĩ nĩ ciacama wega mũno arahũra thimũ aragĩkiuga harĩa ũkũnyendeirie ngui na kĩrĩa ongerera kanuthu kangĩ nambe ongerera nĩ agoka rũciũ mũhiki ũyũ agĩre rĩu mũirĩtu arakĩambĩrĩria gũtahĩka koguo andũ nĩ makwenda memenyagĩrĩre kĩrĩa mararĩa kĩrĩa mararĩa.